Okay, njĩtagwo Faith wa Gacwĩrĩ, twĩ gũkũ kwa Mheshimiwa Maina wa Njenga, ũrĩa ũtigĩtwo nĩ baba wao Stephen Kamunya, na tũcereirwo nĩ ageni aingĩ mũno. Tũrenda kũmũkaribisha inyuothe mũtokĩte na inyuĩ mũkĩte, tũmwĩre gũtirĩ mũndũ ũrorio gũka gũcakaya na Mheshimiwa Maina wa Njenga. Haha tũigĩte differences citũ ciothe cia politics, tũkaiga differences icio ciothe iria tũkoragwo nacio, tũke tũthike njamba ĩno ĩgwĩtwo Stephen, tondũ ndararĩ mũndũ wa haro, ndararĩ mũndũ wa siasa, ĩndĩ ararĩ mũndũ wendete thayũ. Na nĩkĩo nĩtwamũkaribisha inyuothe, tũkamũhurũkia mweri 31, that is 31st December, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karandi Ng'arua, na inyuothe mũrĩ mũrengo ũrĩkũ kana ũrĩkũ, inyuothe nĩ mũkaribicĩtwo kũu gũtirĩ na maũndũ maingĩ, nĩ mũke mũigue mwĩ mũciĩ na tũhurũkie hawa witũ tũkenete. Rĩu amwe mũrathime, na on behalf of committee ĩrĩa ĩratongoria macakaya maya, inyuothe mũigue mwĩ welcome. Nĩ ngatho. Nĩniĩ njĩtagwo Prophet Paul Mwangi, na shughuli ici ciothe irathi na mbere nĩ presiding bishop kanitha-inĩ wa Prophetic Prayers Network. Nĩndĩranyita ũgeni andũ othe, mũndũ umĩte o itũra rĩrĩa rĩothe oimĩte, language ĩrĩa waragia, ndũrĩ rĩmĩte ndigũka. Twĩna itua ithatũ iria tũrekĩra macakaya maya gũkũ kwa Chairman Maina Njenga na kwa baba wao Kiserian au Nicholas Road, na kũrĩa mũciĩ Ng'arua kũndũ gwĩtagwo Karandi, gatũra getagwo Seria, na kũu nĩkuo tũkahurũkia mũndũ ũrĩa ũtũtigĩte Stephen Kamunya. Kiugo gĩakwa nĩ gĩkĩ atĩ gũtirĩ mũteti kana mũhunjia ũgirĩtio gũka, na gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie kana arũgamĩte mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Na macakaya maya kana mathiko maya matirĩ mĩthingi-inĩ ya o kanitha o ũrĩkũ, no nĩ tũhingũrĩte tũkaiga andũ othe atungatĩri magoka, na nĩ ngagaya wĩra, na nĩ ngamenya o mũtungatĩri harĩa akanyitĩrĩra, nĩgetha tũgemie igongona rĩrĩ rĩa baba witũ rĩkorwo rĩrĩ igemu. Nĩ tũramũĩ mũtongoria, tũramũĩ mũnabii, tondũ nabii wake nĩ araragia na ũgakinyanĩra. Nĩ tũramũĩ mũndũ umĩtwo thutha nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno, na andũ acio othe nĩ magakorwo kũu, koguo nĩ tũmũnyitĩte ũgeni na njĩra nene mũno. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũigua guoya ũrĩkũ kana ũrĩkũ, tondũ baba ararĩ wa thayũ, na nĩ njũĩ ona kũu nĩ tũkaiga thayũ. Thank you very much. Ngai amũrathime. Thank you mũno. Nĩtagwo Thiru wa Wanjirũ, Organizing Secretary wa DCP kũrĩa Kiambu, na tũkĩte gũkũ gũcakaya na Mheshimiwa Maina Njenga, na nĩ kaũndũ ga kuonania atĩ gĩkũyũ gitũ nĩ kĩranyitana, na tũkĩte gũkũ mĩrengo tofauti, kũrĩ andũ a Kenya Kwanza na ithuĩ andũ anini a DCP, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ makorwo na kaũndũ, makorwo nĩ marenda kũiguanĩra tha, na nĩ tũbataire gũthiania hamwe. Ta rita ta rĩrĩ Mheshimiwa Maina Njenga akoretwo atigĩtwo nĩ baba wao, atĩ nĩtũratiga maũndũ mothe moteti, mĩrengo ĩrĩa tũrĩ, tũgoka tũgacakaya nake, tũkamũhe hinya na tũkamũmĩrĩria, nĩgetha ahote gũthika baba wao na tũmũninĩre maithori. Koguo nĩtũramũria na gĩtĩo, kaũndũ gaka karorwo na gabuatwo nĩ mbeũ njĩthĩ iria ingĩ ciĩ handũ o hothe, atĩ rĩmwe nĩ tũbataire tũcokanĩrĩre twĩ nyũmba ĩmwe, tũkaiguana na tũkaiguanĩra tha. Asanteni. Yes, mũrĩega andũ a nyũmba itũ mwĩ kũrĩa guothe mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya. Njĩtagwo Isaac Mugai kana kijana msafi, ngoragwo ndĩ chairman wa Ugema Young Leaders Movement, na mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa mũrakĩona nĩ tũkire gũcakaya mũthuri ũgwĩtwo Kamunya, ũrĩa nĩwe baba wa Mheshimiwa Maina Njenga, na nĩ twakĩnyitwo ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ,
na nĩ twakorwo na ihinda rĩega, twakorwo na ngwatanĩro ya macakaya na twakirehe policy citũ kũrĩ family twĩta atongoria ethĩ thĩinĩ wa Mount Kenya, na harĩ kaũndũ twakĩiguithanĩria o tũgĩcakayaga in the spirit of gũcakaya mũthuri ũyũ, ũndũ twaiguithanĩria atĩ nĩ tũkũhũthĩra ihinda rĩrĩ twĩta mbeũ njĩthĩ na twĩta ciana cia Gĩkũyũ na Mũmbi thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ, tũkorwo rĩu tũgĩcokanĩrĩra, tũkorwo tũkĩiga mbara citũ cia kĩũteti kando, na tũkorwo ũhoro wa gũikia mahiga, ũhoro wa kuoyanĩra mathanwa, ũhoro wa kuoyanĩra mabanga, ũhoro wa kwerana ngero, twaiga ũgũkinya mũico ihinda rĩrĩ tũracakaya Mr. Kamunya ũrĩa nĩwe baba wa Mheshimiwa Maina Njenga, tondũ ũguo nĩguo arakĩendete. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũrakĩendete thayũ, nĩ mũthuri ũtarendaga ngũĩ, na nĩ mũthuri ũra-embrace-aga mũno ũrũmwe wa nyũmba, na nĩ arakoretwo maita maingĩ mũno akiuga nĩ ekwenda kuona andũ macokanĩrĩire, andũ me hamwe, and in that spirit niĩ ndĩ ta ũmwe wa atongoria arĩa makiuma gũkũ, twĩna vijana wenzangu ũrĩa mũrakĩona ndikĩrĩ wika, twĩna angĩ aingĩ makĩrĩ kũrĩa twakorwo twarĩkia igongona, nĩ twaiguithanĩria nyũmba ĩno itũ tũtigwĩtĩkĩra ĩgayanio nĩ ũndũ wa siasa. Andũ no ma disagree kĩũteti, na mũndũ gũkorwo na maoni tofauti na mũndũ ũrĩa ũngĩ ti mehia na ti ũndũ mũru, no na tũkĩdisagree politically kana mũndũ na moni make ngũrani ma kĩũteti, twaiga gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgetĩkanĩria, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgetĩkĩra indo igĩrĩ cigayũkanie nyũmba ĩno itũ. Kĩndũ kĩa mbere twaiga nĩ ũhoro wa ndini, tondũ nĩ tũrona andũ aingĩ nĩ ũndũ wa mĩrũgamo ya wĩtĩkio nĩ mambĩtie kũrũa mũno. Nĩ twaiga tũtigwĩtĩkĩra mĩrũgamo ya wĩtĩkio ĩtũme andũ aitũ marũe, mĩrũgamo ya kĩũteti ona tũtikũmĩhe kanya twĩtĩkĩrie andũ aitũ marũe. Twaiga mwaka ũyũ ũraingĩra tũgĩthiĩ kũhurũkia baba wa Mheshimiwa mũthenya wa 31st, resolution ya mwaka mwerũ tũkĩingĩra, tũgwĩka siasa na andũ makaranie kĩũteti na njĩra ya gĩtĩo. Mbara ya kanua nĩ njega tondũ ndĩitaga thakame, no mbara ya rũhiũ no tũninane na no tũgerane ngero. Na twaiga ta rĩu gĩthurano kĩrĩgĩte nĩ twarĩ na mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti, kũrĩa andũ maigaga Azimio, kũrĩa angĩ maigaga Kenya Kwanza, na andũ nĩ makayakayanirie mũno na tũgĩkararania ta nyũmba. Na twarĩkia gĩthurano rĩ, andũ arĩa matũmaga tũkararanie rĩ mathire makĩgeithania, na mageithania rĩ ona kwa mũtino rĩ ũmwe wao rĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga rĩ already na nĩ akĩrĩkĩtie kũhurũka kaburi-inĩ. Ũguo korwo nĩ tũraganire nĩ tondũ wa William Ruto na mũndũ gwĩtwo Raila, korwo nĩ tũraganire rĩ ũmũthĩ twĩta nyũmba rĩ tũngĩrauga atĩa? Tũngĩraconoka mũno, tũtingĩrahota kũheana cumbĩ, tũtingĩrahota gũthiĩ kanitha hamwe, tũtingĩrahota kũgeithania, korwo nĩ twageranire ngero nĩ tondũ wa ũteti wa Azimio na ũteti wa Kenya Kwanza. Ũguo o toguo tũtetĩkĩrie kũgerana ngero, tũkĩdisagree twadisagree na njĩra ya thayũ na njĩra tarĩ ya force na mũno, noguo tũgwĩka. Tũtikũgerana ngero tondũ na amu tũtiũĩ ona 2028 andũ one time mangĩkahota kana ũrĩa gũgaikara tũtiramenya thirikari ĩgacoka ĩthondekwo na njĩra hana atĩa 2028. That is in case kũngatuĩka nĩ gwagĩbomwo thirikari ĩngĩ ũrĩa tũkĩrĩgĩrĩire. So tũtikwĩtĩkĩra mwana Kamau na Njoroge moyanĩre mabanga, Wangeci na Kamau maikanĩrie mahiga, tũthũkanĩrie indo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ũteti. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa twaima nayo thĩinĩ wa mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ na Mheshimiwa Maina Njenga. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa atetithĩrĩria mũno tũkũrũgia mwaka nayo, twĩke ũteti wa thayũ na nyũmba ĩcokanĩrĩre, twarie kĩmwe. Na ũndũ ũrĩa wangenia mũno gũkũ Tuma twĩrwo gũtirĩ one term na gũtirĩ two term, twĩrwo nĩ one love. Ĩtugo twĩrwo nĩ one? Twĩrwo nĩ one love. Wendo wambe ũtongoria wa nyũmba, maũndũ macio mongĩ moteti na moke marũmĩrĩre. No wendo nĩguo twĩrwo ũgũtongoria na wendo nĩguo tũkũiga mbere. Koguo tũkĩye welcome toguo wenzangu makiuga mũndũ wĩ hau atongoria othe, mbeũ njĩthĩ othe nĩ manyitĩtwo ũgeni mũciĩ ũyũ, mũke mũcakae na family ya chairman, na mũthenya wa mathiko 31st nĩ tũramũhoya tũgacemania ithuothe kũrĩa Ng'arua mwena wa kaunti ya Laikipia, nĩkuo igongona rĩa kũhurũkia baba witũ rĩgakorwo, na nĩko gagakorwo gĩgatũru kohoro. Ũguo nĩ tũramũnyita ũgeni, andũ metĩkĩre tũnyitanĩrĩre, nĩ mũtugo witũ maũndũ ta maya maimĩra tũgacokanĩrĩra tũgateithanĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ gwa chairman, rũciũ nĩ gwitũ, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ kwanyu. Hihi nĩ ũkenda wĩna kaũndũ tũkaiga ngũrani cia kĩũteti tũke tũgũteithĩrĩrie? Angĩkorwo nĩ ũkenda rĩ na ithuĩ nĩ twakũnyita ũgeni, tũige ngũrani cia ũteti kando, twambe tũnyitanĩrĩre tũcakae, tondũ kĩu nĩkĩo kĩhoto. Otherwise gũkinyia hau na ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ tondũ wa gũkĩnyitwo ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Na mũndũ ena kaũndũ angĩuga?
Muriega na ni njĩtagwo Gĩcũkĩ Werũ. Na ni njĩtagwo Gĩcũkĩ Werũ, ndĩ one of the committee members arĩa marabanga maũndũ ma mathiko ma baba witũ Mzee Stephen Kamunya. Na hakwa nĩ kuga nĩ mweka wega mũno anake anini na airĩtu anini nĩ gũka haha ta mbeũ njĩthĩ kũnyitĩrĩra chairman Maina Njenga hingo na macakaya ma family yao. We mũĩ ũyũ baba witũ Mzee Stephen Kamunya arĩ njamba ya rũrĩrĩ na arĩ ũmwe wa mau. Na koguo mwana one of his sons chairman Maina Njenga nĩ muoyo nake nĩ njamba ya rũrĩrĩ, na nĩkĩo anake anini na airĩtu anini mokire mekinyia haha ũmũthĩ moka no nginya mamũnyitĩrĩre. Na tũtirarora kana wĩ mwena wa Azimio kana wĩ mwena wa UDA kana wĩ mwena wa DCP, kĩrĩa tũrarora nĩ ũrũmwe wa kĩrĩma. Koguo haha tũtirarora maũndũ ma siasa, ũtirĩ mũndũ athitũkanio okorwo wĩ wa mwena ũrĩkũ wothe. Haha tũtirarora maũndũ ma siasa, tũrarora ũrũmwe wa kĩrĩma, ũrũmwe wa nyũmba ya Mũmbi. Koguo ndĩrahoya na ngatho nyingĩ haha gwakinya mweri 31 anake othe aitũ othe anini mũno mbeũ njĩthĩ mũgekinya mweri 31 kũrĩa Laikipia Ng'arua nĩgetha tũhurũkie njamba ĩno ya rũrĩrĩ na tũnyite chairman Maina Njenga wega. Ngai wa mwega mũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Tũkinyie hau. Thank you. Ndovu anataka kuongea. Kũrĩa Gĩkũyũ? Kũrĩa mbere tũtianĩtie mwapush mathiko kũraiha. Au ha Gĩkũyũ rĩ. Mũmbi? Haya. Nyũmba ya Mũmbi thai. Thai rĩngĩ. Thai gatatũ. Niĩ ndũgamĩte haha mbere yanyu njĩtagwo Mheshimiwa Maina Njenga na gwitũ nĩ kũrĩa Laikipia, kaunti ya Laikipia, na kũu nĩkuo tũkahurũkia Mũthee Stephen Kamunya Njoroge. Na mũthee ũcio nĩ baba witũ ũrĩa tũrerete na kĩo mũno na wendo mũingĩ mũno na tũgakinya hau tũkinyĩte. Tũrauga atĩrĩrĩ, tũmũhurũkie na thayũ mũnene o ũrĩa tũhete, na tũhoe mũno makĩria arĩa twĩnao aingĩ makinyia ta mĩaka ĩyo mũthee akinyĩtie. Nĩguo tũrahoera anake aitũ ona mahĩtũkie mĩaka ĩyo, no tũgũkĩmera mũthee ararĩ mũndũ wendete andũ, nĩ arekaga wega mahinda mothe, nĩ ararĩ mũndũ wa gũtugana na wa kũruta wĩra mwega hĩndĩ ciothe, nĩkĩo kĩratũmire Ngai amũhe mĩaka ĩyo yothe. Ũguo ona ithuĩ tũkwenda twĩke maũndũ macio marekagwo nĩ mũthuri ũcio. Niĩ nĩ ndathire kũrĩa Coptic Hospital, na ndathiĩ kũrĩa Coptic Hospital ngĩkora mũthee arĩ oho na nĩ mwega, tondũ kũu nĩkuo ararĩ. Na mũthee nĩ anjĩrire ekwenda tũharĩrie mũcemanio kũrĩa Nyahururu, tondũ nĩ ekwenda gũkaria na anake kũrĩa Nyahururu mũthenya wa 31st. Ũguo akĩnjĩra nĩ ekwenda ngamũtwara kũu Nyahururu na ngamũtwara mũthenya wa 31st nĩgetha arũgĩre mwaka kũrĩa Ng'arua. Rĩu mũthenya wa kerĩ nĩguo ahurũkire. Akĩhurũkire aheanĩte ndũmĩrĩri atĩ nĩ ekwenda gũtwarwo Nyahururu mũthenya wa 31st. Na ona agĩthiĩ mũthenya wa 31st, tondũ nĩ tũcemanagia o mwaka ũhoro-inĩ wa kũrũga mwaka. Ũguo nĩ aheanĩte ndũmĩrĩri akauga nĩ ekwenda kũrũga mwaka hamwe na andũ arĩa angĩ othe. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, tũtingĩthiĩ nja ya mĩario ĩyo. Ningĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno a mũthee, tondũ guka arĩ na atumia 10, nake mũthee nake nĩ wa bamĩrĩ nene. Amwe me Mũrĩmo na arĩa angĩ me matũũra marĩa mangĩ mothe. Andũ acio othe nĩ mekwenda makorwo makinyĩte mũthenya ũcio wa 31st, na nĩkĩo nginya kahinda kau kanene karaheanirwo nĩgetha andũ othe makorwo makinyĩte mũthenya ũcio. Ũguo thikũ wiki 2 ti kĩndũ kĩnene, nĩ kĩndũ kĩnini mũno, na andũ othe nĩ karibu. Na kũrĩa tũtikũrora ũhoro wa ciama, tũtikũrora ũhoro wa ndini, andũ othe moke mathiko tũtindĩke mũthee na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Inyuĩ nĩ mũĩ ngoragwo ndĩ chairman, na ndikoragwo ndĩ chairman wa andũ fulani na fulani, ngoragwo ndĩ chairman wa everybody
Uguo kuria gutiri horo wa kuga no kana no. Andu othe ni akaribisha kundu kuriku. Security gutiri mundu ugathaka na mundu uri ungi. Andu othe magaikara na thayu na andu ni magakorwo matekurania we umite ku andu othe moke mathike muthee na njira ria yagireire. Asanteni sana. Thank you so much. Okay, Chairman. Okay, you have. Amari to makoje ta kugaria Junior muini ato muini mutongoria thini wa itora ria Thubukia na twiguko gwa chairman tondu chairman ni murata witu na kuria turutanite na chairman kunene muno nikio twiguko turi aige tukimutaithiriria kubanga mathiko ma baba maria tubangite tukamuhurukia mweri 31 na muthenya wa mweri 22 ni tugakorwo na memorial service guko gwake Gitengera niko tugakorwo na memorial muthenya wa mweri 22 twarike memorial tugakorwo na mathiko mweri 31 muthenya uria wa kuruga mwaka na nigetha twarikia kumuhurukia waini ucio nyingi jesi na ithuothe ruri rwitu tukorwo ku naguo muthenya wa mweri 1 tukorwo na muthenya wa gukungwira birthday ya our chairman. So ni twamunyita ugeni inyuothe mundu wothe otogo chairman uga sisi zote ukai tuteithiririe chairman ana tunyitirira ana rugama na ithui kundu guothe na ndari tutukanio ya no kana umete ku urorete ku we wao kujeni nyinyi nyote tumsaidie chairman kwa hii mazishi ya babake na utire mundu tari ruo rwa muciari even chairman ona na hinya muingi muno ona murata witu tuwe ati nyokaga kumiriria riangi he gukinya ni muciari gutire mundu tari ruo rwa gukwirwo ni muciari atondu chairman baba wao nyahurukite ukai tumunyitirire aini othe ni muwi twa ana tunyitirira tutie twamwita handu akaguka ndanagera magongona maingi kamwita akaguka muini uyu akaguka na we agiuka okaga etanite okaga ihuritie kiharo giothe okaga tuhumbira thoni iria tungiconokire kiharo gikaihura. So ihinda-ini riri ena kia na ihinda-ini riri atigitwo ukai tumunyitire onake na tumwe courage na tumuonithie ati ona ithuĩ rucio onake rucio rwake ni rwega kuri umuthi ona ithuĩ mami twahurukire hindi o twari thi tuonaga rucio tarutaga korwo rwega no tuikara nyu wa kumiririo umuthi twina hinya na umuthi twina hoti na tuhota kumiriria riangi. So na inyu ukaitumiria chairman riri thi na riri ngoro yake inamite tumwire ati rucio rwake ni rwakorwo ruri rwega. Karibuni sana atongoria othe ukai na turacemania guku o hwaini guku gwake Kitengera o hwaini kina muthenya wa memorial tucoke nyike kuma hau riu tubariririe uhoro wa mathiko koguo ukai inyuothe kila mtu muini mutongoria mweshimiwa wa mwena uriku ukai inyuothe tunyitirire njamba ino Ngai amurathime na ndi mwendete muno na muri andu abata muno na muri andu maigania muno turai muno asanteni. Thank you so much. Thank you.